ajikire thumbi mutwe maithori ndanarira makagirio muthenya ucio nairumiria ndanarumo ngaririo muthenya ucio. Ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri ithari ria miaraho. Asanteni sana inyume mitambo-ini na ndiramukira message nyingi muno na ngagoca Ngai ni tondu andu aria me mitambo-ini. Ngai ro murathima na mwike maundu mega na mwambararie muno makiria. Hatiri undu ungi ithari ri na rio ria mbere ndakwira kwina kiugo kia Ngai mugate wa moyo ni nguhaririirie muno nigetha we hau uguo hurukite gwaku mucii wigue horo wa Ngai wigue kiugo kia Ngai gikurathime tondu ngwiraga kigoco gitwarithanagio hamwe na kiugo kia Ngai nigetha ukaigwe wi murathime no ukaigwe wi haria hari wi muririkane na ndakuririkania ati ciringi 300 ithaa riri ndinengerete mundu ona umwe ithaa riri ndinengerete mundu ona umwe wetageria munyaka uyu wa ciringi 300 nigetha ithaa riri kiinikirira nigetha ciehande haria thaa 8 ngukumbure 300 na bonathi andu 20 o mundu 20 andu 20 ugo baby number 919155 geria munyaka ucio nigetha tukirikiria tabarira ino ithaa riri ya mbere ngukumbure mbeca ici ciringi 300 gwa Kameme TV muthingi wa ruriri na ngacokia ngatho muno ni tondu wa ukorwo na apostle Judy wa kuma kuria Kithiriani kana Kisirian na ni ndungata ya Ngai ndathima muno aikaria kuria Nyamaini Kisiriani kuria Kajiado guku Nairobi ni murathima muno ni ndungata eno ni munabii wa Ngai na ni ndimwira uhoro wa ndungata eno ati nima ni munabii ni tondu ni onani anandeithia no tungata wake. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nikiweka na microphone yaku ni njega. Ore, haya. Karibu sana mtumishi. Nidaigua nidacokia ngatho. Na ngatugira Ngai muno. Hallelujah. Ngamugoca ni tondu wa kuoneka muthenya wa mothe. Amen. Ni njui ndungata ikoragwo na mihango miingi. Niguo ma. Tondu wa wira wa Ngai. Niguo. Na ngacokia ngatho tondu ndagika nini muno ni ukurathima andu na kiugo. Amen. Na ucokio mahoere. Hallelujah. Tondu makwendete muno hindi ria waka mitambo-ini. Amen. Ndukimageithie. Ha muthikiriria wakwa ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Ngoro yakwa ni ngenu na ngoro yakwa ina gikeno kieru. Amen. Ni tondu kuma kwirigana riria ndirigite haha ndi murathime. Amen. Na ngaigua wega ngianjanjwo ni gikeno kia Ngai uria unjoketie. Amen. Tondu ndananjokia oguo tuhu. Hallelujah. Hujagia na kanitha wetagwo Global Gospel Prophetic Ministry Kiserian. Na ningenete muno Martin ni tondu wa gucoka mitambo-ini ino. Amen. Guku no kuo ngenagira na guku no kuo ndathimagirwo. Amen. Na guku no kuo ndathimaga aingi. Gatugakena muno. Ngoro yakwa ni ndakena. Amen. Mbere ya maundu mothe ri ona ngihoyaga tondu ni nguhoya ri. Reke hoya ni tondu ni ndacokereria. Hoya. Baba katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh yes. Ngai waria me muoyo ni ndakwambararia. Ngai waria me muoyo ni ndagutia. Ngai waria me muoyo ni ndagucokeria ngatho. Ni kunjokia mitambo-ini no ya Kameme. Awa urogocwo urokumio. Awa wira wakwa ndurari muthiru tondu korwo ni urari muthiru mwathani ndingiacokereria. No tondu ndugone makinya ukorianira no nyuanire na ithui thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia Ngai. Amen. Thank you. Amen. Kira kiugo-ini ndungata. Thiini wa mitambo-ini ino reke nyambe njuge. Maundu ni maingi muno Martin matukorete. Maundu ni maingi muno matuthinetie. Maundu ni maingi muno matunyamaritie. Thu citu ikahiuha. Thu citu ikaingiha. Thu citu ikahana o ta njuiri ya mutwe. No ni ndiragoca Ngai ni tondu no haha ndariirie atiri ni kaingi mana nyamaria o kuma ndio munini no mana kihoto ni atiriri matire mahota tutire hindi turi hotu na gutire hindi turi hoteka ithuĩ tutungataga Ngai munene Ngai wonaga masiraha maitu Ngai wonaga tukirundwo Ngai wonaga tukinyarirwo Ngai wonaga tukinyamario na tutari na ihitia tuhiteirie andu aya. Tutari na ihitia tuhiteirie andu aya magatutua gatho oguo tuhu matuthia
tugo tuthire magatuthiĩra kwarogi tũninwo matũire matwanangaga matirĩ na tha na ithuĩ moragia tũratũra nĩkĩ moragia nĩkĩ twĩkaga thĩ tarĩo matũrehire tarĩo o ene mabangĩte tũkorwo kuo no nĩ ndĩragoca Ngai wa igũrũ tondũ we ndandĩkagĩrwo maũndũ ndandĩkagĩrwo marũa nĩgetha ithuĩ tũke kana tũthiĩ mwana wakwa Martin ngwenda ririkane wega harĩa me mocarĩ ti marũa makwandĩkĩte ona arĩa Ngai witũ na mwathani witũ aramuoya ndagĩka ĩno ti kuuga makugĩte makue na ithuĩ tũtigarĩte twĩ matigari matingĩtwenyenya tondũ tũtungataga Ngai wonaga hitho Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu niwe Ngai witũ niwe tũrĩambararagia niwe tũtĩaga na niwe njũkĩte gũteithia amen nĩkaba mathĩ manjũre nĩkaba mathĩ manjũre na ndũrie kĩrĩgĩrĩro ndoka kũmũtungatĩra ndĩ mũhonoku ona ndatiga andũ kanitha-inĩ nĩgetha we ũke ũigue kiugo gĩkĩ koguo we tondũ nĩ gĩakure ndũgĩtige kũmaka ndũgĩikare oro hau Psalm 70 Thaburi 70 kuhĩrĩria kamero mũndũ wa Ngai ikuhĩrĩria athikĩrĩria mũrĩega ngitagwo Charles Mwatha Kagiri nĩ honokete ihinda na mathaa maya ndungataga rungu rwa Apostle Judy na nĩ gũkena nĩ njũkĩte gũkũ Kameme nĩ mwana mwathĩ Ngai amen nĩ ngũthoma Thaburi 70 mũhari wa 1 Ngai hiũha kũndeithũra rĩu kũndeithũra nĩ tondũ thũ ciakwa nĩ nyingĩ hiũha rĩu kũndeithũra tondũ nĩ mathamĩtie tũnua hiũha kũndeithũra rĩu tondũ plan ciao marona ta cigũkinyanĩra hiũha kũndeithũra rĩu kanua-inĩ kao mĩbango-inĩ yao Ngai wakwa hiũha rĩu nĩ tondũ marĩ o hakuhĩ kũmeria Ngai wakwa na mwathani wakwa ĩtĩkĩra kũhiũha rĩu tũthiĩ we Jehova we Baba hiũha kũndeithia rĩu nĩ gũthũkĩra nĩ tondũ maũndũ marĩa mabangĩtwo maya nĩ makũnina maya nĩ makũthereria maya mokĩte ta kĩguũ kĩnene no woka Ngai no kũrĩmenyeka no woka Ngai no kũrĩonekana we Ngai wakwa na mwathani wakwa hiũha kũndeithũra kũrĩ thũ ici nĩgetha mamenye Ngai nĩ ũtũraga muoyo twendelee andũ arĩa macaragia muoyo wakwa rĩ rĩu makinyĩte kinya hĩndĩ ya gũcaria muoyo wakwa maracaria mĩoyo itũ o plan iria menacio no cia gũtwĩciria meciria moru mĩbango yao nĩ ya gũtũraga nĩ ya kũraga kĩrĩa gĩthĩinĩ waku nĩ ya gũkĩeheria mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ya gũkũbangĩra gũkũnina mĩbango ĩrĩa marabangĩra gũkũ kũrĩa marĩ mehithĩte awa nĩ ya gũtũnina marabanga ũtukũ makabanga mũthenya mabanga ĩno mona ndũroka makabanga ĩrĩa ĩngĩ Ngai warĩa me muoyo hiũha gũteithũra mĩoyo itũ kũrĩ thũ citũ tondũ nĩ mabangĩte na nĩ mabangĩirwo nĩ arĩa mabangaga maũndũ na makoiga tũtiuma na makoiga tũtiĩhetũka matũigĩire deadline tarĩo makuĩte mĩoyo itũ thiĩ na mbere nĩ maconoke na magege acio mekĩte maũndũ macio acio thũ citũ matutuĩte thũ citũ o ũguo tũhũ thũ cia bũrũri witũ thũ cia bũrũri witũ magatũtua ta kĩndũ tũhũ magatũtua ta maragara
ndore hindi ugatutiganĩria we watuheire bũrũri ũyũ na ũgĩtũiga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ingwanetha honokia mĩoyo itũ tũhonokie kũrĩ thũ ici citwathamĩirie tũnua tũhonokie Ngai witũ conora thũ citũ mifango yao orometua tũhũ wa tũhũ mifango yao oromefangorania Ngai witũ tondũ Ngai witũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ nĩ macokio na thutha manyanarĩke nĩ macoke na thutha rĩo thũ ciaku nĩcio cigũcoka na thutha thũ citũ nĩcio cikũnyararĩka acio marabanga tũthire acio marabanga twehere acio maratuona tamaragara soon and very soon they'll die like glass thũ citũ na ciatũkĩrĩra twĩna Ngai ũtũciragĩrĩra na nĩ Ngai wonaga nĩ Ngai wekaga nĩ Ngai ũrũagĩrĩra ndungata ciake tũtiethira tondũ Ngai witũ arĩ muoyo mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo no marĩtuona tũkĩrirũka ta mahũa make tondũ ithuĩ tũrĩ arĩa matahotagwo ithuĩ tũtiũĩ korwo atuone taki ithuĩ nĩ akũrũgamia makũmbĩ onĩo megũconoka matini thũ ciaku no igũconoka thũ ciaku no igũcoka thutha thũ ciaku no irĩgegeara ciona no kwambarario ũrambarario ciona no gũtĩo ũratĩo ciona no gũteithio ũrateithio no marĩkiuga at the end of the day ũtungataga Ngai wama thũ ciaku no irĩconoka thũ ciaku ndoka gũciconorithia thũ ciakwa ndoka gũciconorithia ĩrai andũ arĩa athingu haha marigĩrĩrio-inĩ no tũrĩ succeed mĩbango-inĩ yaku you are going to succeed marĩa mothe ũplanĩte thũ ciaku no igũconoka thũ ciaku no igũconoka marigĩrĩrio maitũ ĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ nĩgĩkagĩrĩra thutha-inĩ Ngai nĩ aramahete rũtha nĩgetha matũnyamarie nĩgetha matũnyarire nĩgetha moneke ta moĩ no matiũĩ tondũ Ngai witũ ndoĩ na ndoĩ kũhotwo nĩ taki nĩ matũturumĩte mũno nĩ matweterere o hau nĩ matũturumĩte mũno aya nĩ matweterere o hau thũ ici nĩ itũturumĩte mũno ici nĩ matweterere o hau ici thũ nĩ itũturumĩte mũno ũhotani wa Ngai no etererai mone Ngai ũrĩa egwĩka etererai andũ aya a Misiri makũringa rũĩ mathirĩre kuo mwĩroreire mũtikamona rĩngĩ haya kuma mũthĩ tigai gwĩtigĩra Ngai e hinya etererai tũtikũmwĩtigĩra rĩngĩ twĩna ũrathi umĩte kũrĩ Ngai kwarĩ inyuĩ nĩa nĩ matũninĩte na makaigua nĩ matũninĩte hinya kana mena mĩĩrĩ ya cuma no reke ngwĩre matini nĩ ihinda marahetwo nĩ Ngai nĩgetha muone ũrĩa mangĩka ubali ule wameenda nĩ tondũ Ngai nĩ arendaga kwĩgocithia na ithuĩ ũririkane Firaũni nĩ kũmĩomirio ngoro atĩ akĩũmio ngoro atĩ ona rĩu thũ ici nĩ thũ cihetwo kawĩyathi makomio ngoro kanini tu mararwo no mekũhota na matiĩhota mararwo no megũtooria mararwo no marĩ ona matinia ithandũkũ marotoma eterera one ũrĩa Ngai egwĩka tũrĩ a Ngai ndeyugithagia Ngai ndeyĩkithagia nĩwe ũratũhonokia makĩendaga na matekwenda marotoma maroharagana marotuĩka ta rũgai rwa mbwe anyariri bũrũri aramanyariraga bũrũri ũyũ
aria maraũnyarira na makaũrĩa tautau mareciria Ngai ndarona mareciria Ngai araraga kwao mareciria Ngai nĩ maramũihũrĩire gĩtheri maramũhaka etererai ũguo etererai ũguo Mũnabii wa Ngai nĩ aria. Hallelujah. Etererai. Etererai ũguo. Muone ũrĩa Ngai agwĩka. Na tũtigũkira. Tũtirakira rĩngĩ. Tũtirakira. Hallelujah. Tũrĩũkaga haha tũkanĩrĩra. Tũkaiga atĩ Ngai witũ nĩwe wĩkaga. Tũkehumba makonia. No tũtigũtũra twĩhumbaga makonia. Ngai nĩ arona ũrĩa tũranyarirwo, ũrĩa tũranangwo, ũrĩa tũrahinyĩrĩrio. O tũgĩthiĩ kumĩra tokerwa kirai o tũgĩtua gũthiĩ tũkagotorwo magũrũ o tũgĩthiĩ kuga tokerwa kirai na arĩa maratũkiria but soon and very soon mahorere. Thank you. Hey, mũnabii wa Ngai ndũgakĩria hau. Mũnabii wa Ngai ndaragia mũno wakwaria gũthũke bũrũri ũyũ na tondũ nĩ gũtũmwo mũtũme nĩ Ngai mahe namba ya thimũ mahe namba ya thimũ mĩcokere merĩ tuonane hĩndĩ wengĩ nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga turabatara ndungata ta inyuĩ mahe namba ya thimũ mahe namba tu reke heane namba ya thimũ 0723 054 925 mĩcokere rĩngĩ 0723 054 925 asante yes rĩa mũico rĩu 0723 054 925 ihoya rĩa sekendi imwe tu nĩ njũĩ sekendi no nĩ ũkũhe rĩngĩ njũke eni kuhoya gũkũ akĩrĩ mũciĩ akĩgũgĩũkĩte kũhoita gũgĩũkĩte kũhunjia nĩ tũcenjanie reke tũrũgamĩre hau nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu mahoya hallelujah sekendi Ngai warĩa me muoyo Ngai ũtũraga muoyo nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ kiugo kĩrĩa Ngai witũ waheana kĩrĩ muoyo nawe ũrĩ muoyo rũmĩrĩra kiugo gĩaku ũkĩhingie nĩ ndarathima Ngai witũ Kameme nĩ ndarathima Martin na timu ĩno yothe Ngai ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ ma magegania rathima bũrũri witũ wambararie ũrute hatĩka-inĩ kwenda-inĩ gwaku Jesu twahana tũcokia ngatho. Thank you. Sawaka kũrĩa kĩciria nĩ ũmageithie na nĩ ngwendete ndacoka kanitha-inĩ na nĩ ndacokia ngatho. Asante sana. Amen. Haya, thank you. Itharũ rĩu marĩa mbere ngũrire nĩ moto wa kuoteo mbari tago Apostle Judy na itherũ kuma kũrĩa kĩciriani mũcerere mũhũrĩre na mbeo mwaranĩrie maũndũ marĩa mothe ũragerera tiga komaka wĩna mũnabii wĩna ndungata na ngũrire niĩ ũkĩigua mũndũ kiuga ndĩ mũira no ũhoro ũrĩa araria tondũ nani ndĩ mũira nake. Asante sana. Ndĩrenda gũkũririkania nĩ ngũheanaga 300 na nĩ ndĩramenya mwerekera wakwa wĩna mũhotani ũcio wa ciringi 300 nĩgetha tũrũge ithaa tuonjorithie oro hanini tũcokererie. Baby number ni 919155. Baby number ni 919155. Account ni K na nika gũkombora 300 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na mũhotani nĩ ũcio ndaikirio etagwo Clement Njogu. Clement Njogu ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300. Clement aikwera inine jikiria na hello Kameme. Hello. Yeah. Hello Kameme. Hello. Hey, nyongererwo na haha tafadhali. Hello Kameme. Clement. Ndungata ya Ngai nĩ wajigua wega. Nĩ ndĩrakũigua Njogu wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Thĩka handũ hetagwo Tora. Yes. Nderwo atĩrĩrĩ. Harĩ ũndũ ũgwĩkĩte haha thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa kĩgoco gĩa Kameme tondũ niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Ndiramũgati mũno ndĩ raibu na niĩ. Ngai arokũrathima. Na ndungata ya Ngai nĩatwekio kĩarĩ ndathimo na niĩ. Nĩ arathima ngoro nyingĩ mũno yo. Ni na ndĩ mwĩkuo mũno mwĩcimati mũno. Rĩu rĩ. Nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ nyingĩrĩte harĩa happy bill number. Ngekĩra 919155. Akauti ngekĩra kakei. Amauti ngekĩra 91 ngagĩthaka o maita mana. Rĩu taiga atĩrĩrĩ. Rĩmwe. Merĩ. Matatũ. Ndero nĩ ciaku. Bari 300 mau. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere. Ngai aromũrathima, Ngai akĩũra. Asante. Tũthiĩ bureki, wonjoria mũnini, tũcokererie. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũĩ. Twende.
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Watu magabi kisho yimbi isibeli tunisana wafikisana sizobona kuloko jabo safikisati kuyuzalwa imbu enku kwahlangana mehlo nganganga baza ukuthi impela yafika inkosi yabanamandla. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Tugucokia ngatho kuri Ngai ni tondu watatu ni mokite thiini wa giikaro giki, ni mekite maundu maingi muno matha guka kuhe kiugo kia encouragement kwi orphans na Rafiki AIDS Ministry, na riu koguo ni tondu wa uteithio na support ya tatu na ni tuonete indo nyingi iria igututwara slightly above 3 months, na riu koguo Ngai angiroeka wega tatu na ni twatinda muthenya mwega na ciana citu ni ikenete muno. Thengio muno andu atatu Ngai amurathime na ona monda guka ringi mirango yothe ni mihingure. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ngagoca Ngai muno ni tondu wa ithaa riri ya keri, na ngagoca mwathani uria tuhete mihumu ino miega ni tondu ithaa riri ya keri nario ni ithaa moto sana, kigoco mama na kiugo kia Ngai. Ni tondu ngwiraga guku gwa Kameme TV muthingi wa ruriri nokuo ungigwa ndungata njega oteo yarikiriria kwaria. Apostle Jude ni arathima andu ingi muno, message ni ciingiha muno, na we wikarite hau ona ithaa riri ya keri ndugikare hau, tukunengereria rwimbo mama, tukunengereria nyimbo iria iguaga ukirathimo, nyimbo iria igua cigi kwaka pio igua njuire kiambururuka, nyimbo iria tuinaga kuria makanithaini, ni tondu tafari no tumitaga kigoco live Sunday, uguo gakwira kuhiriria oro ringi tuthie na mbere. Na yo tanakiria mbeca ndukariganirwo ati ithaa riri ya keri 300 ni gukunengereria, na ndukigwe wina thina geria munyaka uyu, ni tondu ngwiraga kugeria nokuo kana kuigirira ukakira mwathani urondirikana 300
3 ona niĩ ngĩrĩe. Ndagĩkwĩra paybill number nĩ 919155. Paybill number ndakwa nĩ 919155. Geria mũnyaka ũcio nĩgetha ũtuĩke ũrĩ ũmwe ũgũtuĩka wa kũhotana. Asante sana. Ndiũĩ kana nĩngĩkũmenyithirie atĩ we wĩ hau ũguo ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ the cia kũraya nĩ wĩriragĩria kũmbũka na ndege na hihi ũkaga kamweke kana ũkarigwo njĩra o yothe kũngĩhotekeka atĩa. Rĩu ngwĩre kwĩna kambuni ĩtagwo World Start, andũ aya maragwethera wĩra kana mena mawĩra thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, na oho matitwaraga andũ mabũrũri ma Arabu, ũguo ndũgeterere gũtwarwo kũndũ kwa Arabu kana kũrĩa twĩtaga Gulf. Kũu matigũgũtwara. Kũrĩa megũgũtwara nĩ UK, Canada na mabũrũri marĩa wĩiguaga athũngũ nĩkuo maikaraga. Andũ aya agakorwo na passport maragwethera, ona visa magakwethera, ona medical magagwethera, na kwĩna mĩeke ya mawĩra ona mĩeke ya gĩthomo. Na eko wĩna mũrwaru wĩ hau ũguo ũngĩenda gũtwarwo India, andũ aya magũteithagĩrĩria wega mũno gũkorwo magĩgũtwara nĩgetha mũrwaru ũcio agathondekwo wega na agatiritwo wega. Mena ma agent mao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ o wothe ũraigua angĩgweta Canada, UK, America. Ũguo eko no wende gũthiĩ kũu wothe, andũ aya no mahũrĩre namba ĩno ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie nao. Namba ni 0702236949. Namba ĩngĩ ni 0769087878. Namba ya thimũ ni 0702236949. Kana ĩngĩ ni 0769087878. Marĩria thaa ici ũkorwo ũkĩgĩra kana ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wĩriragĩria, nĩ tondũ ngwĩraga haha no kuo ũngĩamũkĩra maũndũ mega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kigoco Sunday, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩno nĩ Sunday ya mũico mweri ũyũ, mweri wa June, nĩgetha tũthi mweri wa 7. Na Ngai witũ nĩ atũmĩte twamũkĩre mweri ũyũ wa June na ũkarĩkĩrĩra. Nĩ ata tũngiuga tiga tũmwambararie. Ndungata ya Ngai yoiga atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ makomete mocarĩ, na acio makomete mocarĩ rĩ, ti marũa matũmire nĩgetha ũkorwo wĩ mocarĩ, no. Ona wĩ muoyo ti atĩ nĩ Ngai ũhakire mũno wamwĩra Mwathani niĩ batiĩ gũkorwo ndĩ muoyo, niĩ Ngai ndĩ mũthaka, ndĩ na mbia nyingĩ, niĩ ndĩ na maũndũ manene Mwathani, reke njikarange. Tamaka nĩ tha ciake, tamaka tu nĩ tha ciake tu. Na nĩkĩo tũkuoya kamweke gaka tũmwambararie, tuge atĩ Mwathani we ũtũraga tene na tene, mũthenya na mũne tũriragĩria, ona tũkamũgoca na nyĩmbo na thaburi, nĩgetha onake akaigua harĩa arĩ nĩ arakena, tondũ oigaga igongona inene mũno rĩrĩa mũngĩndutĩra ngene. Nĩ tondũ niĩ ndĩmũhete mwĩrĩ mwega, ndĩmũhete manyũmba, ndĩmũhete ũtonga, ngamũhe thĩ nene ĩno, thĩ ĩno njega ũũ ĩna makari mega, mĩciĩ mĩthaka, mĩciĩ mahũa, agakũhe ciana njega, ona agakũhe wĩra mwega, ona agakũhe hinya mwega. Tamaka igongona rĩrĩa ũngĩruta tu ndũngĩmũhe mbeca tondũ ndangĩciamũkĩra. Mũndũ wathiamũkagĩra mbia, no Ngai tu amũkagĩra rũgoco. Ngai tu amũkagĩra rũgoco rũu tũramũnengereria. Ũguo we ũhingũrĩte Kameme, we ũragĩtwĩrorera, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Reke tũmũnengere ũgoci. Kiwa
mwanyonire ikiruta wĩra mũingĩ mbona moyo ikiruta wĩra mũingĩ wakuonania na kĩndũ kĩa taro abethania inatũra ndĩmwĩra iwĩrire ũthamaki wa igũrũ ndĩmwĩrĩire tondũ ũremi wanyu yethĩinĩ moĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige.
Oiga.
ya ni mwiya babona wanyona inoka nguthaithe ndĩnyĩtie ndũkanĩre na marakara wamenya thĩnyĩte rũkũngũra thĩ nawe nĩwe wakũmanirie Asante sana. Ni kĩgoco gĩa Kameme ithaa rĩa mĩaraho. Asante sana. Hey. Ni kũgoca. Ni kũgoca. Asante sana. Kwa Ngai nĩ kwega na kwa Ngai tutikoima. Kwa Ngai kũrĩ sama mwega. Kwa Ngai kũrĩ hinya mwega. Kabisa. Wagoca Ngai thithino ĩgaitĩka nĩ ũndũ wa kũmũgoca tu. Kabisa. Nake ageka maũndũ mega. Hallelujah. Gũkĩra ũthithina ũgĩteng'era. Kana ũgĩthithina ũgĩka maũndũ mangĩ. Ũthithina ũkĩgoca Ngai. Amen. Na ũthithina ĩyo nĩ ũkarĩhwo. Nĩ ngarorwo. Ĩgũgĩkĩra ũthithina wathithinaga nĩki? Nĩ karorwo. Na nĩ karorwo nginya mwĩrĩ ũcio wahĩirwo nĩ Ngai we ũthiaga kũrĩa jimu. Nĩ ũkarorwo. Ũrutithagia wĩra ũrĩkũ? Ona ndũrĩ na mũthenya ona mũrĩ wokĩra ũkambia kũrũgarũga. Atĩ Ngai thengio. Ũkĩrũgarũga weka jumping wekaga hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũraũthondeka. No ti kĩgoco. No ti kĩgoco. We. Ta goca Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. No mũnengereri irio ciake. Na wone ũrĩa gũkena. Na wone ũrĩa ekũhingũra mĩhuko yaku. Wone ũrĩa egũkwaramĩria mĩhaka. Wone ũrĩa maũndũ mekũgacĩra. Tarĩu ũmũthĩ tũgũkũngũĩra Apostle Job. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ manene. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ wanyu ũmwe Ngai amũhingũrĩire mũrango. Kabisa. Ũkaigua wega na ũgakena. Rĩu tũgĩkũngũĩra Apostle Job tũgũkorwo tũkĩigua wega. Na nĩgetha wĩtĩkie Apostle Job mũthĩ tũragũkũngũĩra ũgũthiĩ harĩa nĩgetha wĩtĩkie ndagũkũngũĩra ũmũthĩ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩgana mawĩko ma Ngai marĩa agwĩkĩire. Amen. Tondũ Ngai nĩekaga ũndũ akagarũrania maũndũ
Maria matakihoteka ne mundu. Amen. Ugakora we ndwariragiria ni ukagia ati tent iria nene muno igugia haria Ruiru. Ndakwira ndungeciririe ati apostle akirugaruga haha Ngai no ahingure mirango. Na umuthi ndamwika umuthi ni kumu surprise ni mwene ni ngumenya gore ndireka muririkanie microphone ale koragwo microphone ko ara muhunjia microphone koragwo hau microphone koragwo hau ni ngumenya gore ndireka thank you mundu gwicwa Reverend Kuria kuma kuria God na urakimenyithia ati heke mwana kia miaka riu thaici kina miaka 13 ni ndathire kuria God ni mwene ngithi ku God na ngiruta wira munene muno Ngai andeithĩtie na tabarĩra ndetaga gĩthima kĩa muoyo. Mwana ũcio we mwene atũrĩte na miaka 8 miaka 8 kuma rĩrĩa aciarirwo. Maramada mothe matũrĩte nja mĩeri 8 na ni Martin wa Janet ngĩkinyia kũndũ gwĩtagwo Godi githiki kora mwana ucio na ngimurehe mitambo-ini ndaturaga handu na mwana ucio agituika wa kuhona. Umuthi aranjira mwana ucio thaici ena miaka 18 na no arathi na mbere na guthoma. Asante sana Ngai arogocwo na kumio na ikaria God Ngai aromurathima nigukorwo mukirorera tabarĩra ĩno kuria Naivasha. Asante sana na Bishop Jane King'ori no radirikania muthenya wa Friday tugakorwo imwe kwa imwe kuria Great Chapel kuria Doni Home ni tondu wa kigoco Friday na oho tugakorwo tugikungwira uhotani wake wa thumbi na gwakorwo na aini ahunjia tugakorwo tuihurĩtwo muikari wa Doni Home, muikari wa Kayore, muikari wa matura marigiciria Doni Home. Tugacemania kanitha wa Great Chapel muthenya wa Friday tugakorwo imwe kwa imwe kuma kanitha-inĩ ũcio Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante nguririkanie ciringi 1000 ũmũthĩ nĩ ndĩrakũhengereria 1000 wekĩra rũgambi rwĩtagwo ihinda rĩega. Ati Martin wa Janet agakũra thi hau thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo ihinda rĩega. Niĩ na niĩ ngũikĩria ciringi 1000 na tondũ nĩ ũĩ nĩ supportaga na nĩ ũnyendete rĩ na nĩ ũndete wĩini wakwa rĩ ona ngiri ũngĩaga ĩkĩra rũgambi rũu no ciringi 1 arata kuma kũhũrĩra makaigua rwĩmbo rũgaga ihinda rĩega na ũrahihinya thimũ yaku *811 335 hash ũrahihinya thimũ yaku *811 335 hash na weka ũguo rĩ rũgambi rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ũkandũmĩra rũgambi kana ũkandũmĩra message kwĩ namba ya 0723328846 ũkandũmĩra message kwĩ namba ya 0723328846 nĩgetha tũigue Apostle Job ũmũthĩ ndamunengeria microphone nigetha wĩtĩkie nĩ Apostle na enyihagia ha akoya microphone tukagoca Ngai hamwe nake na Ngai nĩ amũhingũrĩire mũrango mwerekera wakwa tekĩra rũgambi rũu tũcokererie ĩtagwo ihinda rĩega. Yes nĩgetha tũcokererie na kũigua kiugo kĩa Ngai. Muthenya ndiriragiria wa gũcoka kwa Mwathani tukarĩhwo motungata wĩakuĩta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335 hash. Oya thimũ yaku hihinya *811*335 hash. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Tukiaranĩria na Jesu ehotorea moyo ajikire thumbi mutwe maithori ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio na irumiria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Asante sana, thank you. Nawe uwekea rũgambi rũu nĩgũgũkombora 1000 ndũmĩra ciringi ĩkĩra na rũgambi na ciringi 1 ũkĩhihinya *811*335 hash ũndũmĩre rũgambi rũu message ĩyo yacoka ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723328846. Ndagĩka citigarĩte 300 nĩgũgũkombora baby number ĩrĩa ũkũgeria mũnyako wa ciringi 9191155 9191155 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ gũkombore 300
Jumatatu bonus ya andũ 20 o mũndũ ngiri 2020 na maũndũ makorwo marĩ mega ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra nĩgetha ciehande thaa 9 na ngagacokia ngatho mũno nĩ kuona nginya kũrĩa nenda-inĩ kwĩna andũ maratwĩrora mũndũ wĩtwo Ruce Nduta we ũkoragwo icambĩki witũ mũno Ruce Nduta o kũrĩa ũkoragwo Ngai witũ arokũrathima na arĩa othe me mĩtambo-inĩ arĩa othe me nenda-inĩ ona kũrĩa diaspora inyuothe mũtwĩroragĩra Ngai witũ aromũrathima kũrĩa America tũkoragwo na cambĩki aingĩ mũno ta mũthenya wa ira ndĩrarĩ kũrĩa Synagogue of Hope Church kwa Apostle cia Njenga kũrĩa tũramũraga Pastor Njenga na ndĩrakora arũmĩrĩri aitũ mũno akuma diaspora na marakĩnjĩra nĩ mendete tabarĩra ĩno Reverend Joe Mwaniki thank you Reverend Joe Mwaniki gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ tũkwendete mũno ona Fin King Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega inyuothe nĩ mũranjĩrire nĩ mwendete Kameme TV na mũkenda kĩgoco gĩkĩ kĩa Martin wa Janet Apostle Job Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega no rĩu andũ aingĩ makoretwo magĩkuona haha ũkĩrũgarũga ũkĩnengereria backup njega no nĩ wega mamenye atĩ ũkoragwo wĩ mũhunjia nĩguo nĩ ũhoro wa na niĩ ndakũmenyirie ũkĩndathima nĩguo na rĩmwe wanjĩtĩte kũndũ gwetagwo Kayore na ngĩina mũno na nĩngũgũtũmĩra kabica kau nĩ ũkũndũmĩra nĩngũgũtũmĩra kabica kau na nĩ waheire mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo tondũ waheire mĩtĩ ĩigana nĩ ndirikanaga na ndĩrakwĩra ũhete mĩtĩ ĩrĩ hĩndĩ ĩyo ciarĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ kĩrathimo na Ngai nĩ okĩte na njĩra nene mũno nĩ ndĩkũririkana nginya rĩngĩ twarĩ na kanitha kũrĩa Rwai kanitha mwega mũno wa mabati ma blue na ngoroba Saitani agĩũka ũguo agerete ũguo gũtuĩka atĩ anga barabara ĩyo agĩkia atĩa anga ningĩ mwene agĩkwĩra anga wĩke atĩa na gũkĩendio na anga gũtuĩka mũgũnda ũcio ningĩ nĩ wendio ũkiuga nginya rĩrĩa Ngai agakwarĩria nginya rĩrĩa akanjarĩria rĩngĩ nginya rĩrĩa akaria rĩngĩ nĩguo gacokereria na rĩu Ngai nĩ arĩtie Jehova nĩ arĩtie karibu sana igũrũ nĩ rĩarĩtie na nĩ wega na igũrũ nĩ rĩhingũkĩte na rĩu ndĩroiga atĩ igũrũ nĩ rĩhingũkĩte na ngagocia Ngai na ngambararia Ngai na ngamwĩra nĩ thank you nĩ tondũ maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ atĩ itherũ nĩ mahotekekaga nĩ Jehova na rĩu ndĩroiga atĩ twĩ kũrĩa rĩu Karimeri twĩ na bũrũri ũretwo Karimeri na nĩ harĩa Rũirũ handũ hetagwo gwa Kairũ gwĩ gwa Kairũ rĩ ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ right opposite nĩ ũkuona kĩndũ gĩtagwo Rũirũ campus na mwena waku wa kĩanda rĩ nĩ harĩ offices ciĩtagwo cia Ruasco kwa maĩ haha gatagatĩ rĩ he mũgũnda Ngai aigĩte hau akareserve nĩ tondũ wa mũthenya ta ũyũ nĩgetha ndungata ciake rĩ cigathiaga kũu kwarĩria Ngai ikamũgocera kũu ikamũthaitha na ikamũthaithĩra kũu ũguo kũu nĩkuo tũrĩ na nĩkuo tũragocera Ngai na kũu nĩkuo tũrambarĩria Ngai na bũrũri ũcio nĩ wa gũthaithĩra rĩu Ngai na Martin ica rĩtarĩ raihu mũno rĩ nĩ tũrahingũra kĩgongona kĩnene kũndũ kũu nĩ tũgathiĩ tondũ tũkwendete mũno wanarũgama na tabarĩra ĩno mĩaka ĩrĩa yothe ngoretwo ndĩ nawe wĩ mũndũ ũrĩa mwĩnyihia mũno na wĩ mũndũ ũrĩa wanarũĩrĩra Martin wa Janet na njĩra nene mũno ona rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ twĩna ndagĩka cigana ũna na nĩ njũĩ ndũngĩaga ithagumia rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩgetha andũ mamenye Apostle to kũina oĩ he maũndũ mangĩ oĩ karibu sana rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno Ngai wa muoyo arotũrathima Ngai wa muoyo arokũrathima Martin nĩ tondũ wa ihinda rĩega tũkoretwo twĩ nawe na Ngai arorathima bandi ĩno yaku na Ngai atũrĩa amĩrathimĩte na kũngĩkagĩa ũru o wothe Jehova Ngai wa matu-inĩ akamĩgitagĩra na akamĩaragĩrĩria na ngwĩra arĩa manyihaga rungu rwa maguta mau maku Jehova Ngai nĩamahingũragĩra njĩra na niĩ ndĩmũira ona atungatĩri arĩa manoka makarũgama haha atĩ itherũ no maria moige atĩ Ngai nĩ amahingũrĩire mĩrango na akameka wega mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo na tũthome hamwe nawe na tondũ niĩ njĩtagwo Ayubu na ndĩ mũndũ wa mathĩna nĩngwenda kwaria ciugo ciĩ thĩinĩ wa Ayubu 2:15 Ayubu 2:15 ciugo cia Ngai iroiga atĩrĩrĩ akũmeria nĩ ameretie ũtonga kũmeria nĩ ameretie ũtonga na no nginya acoke kũtahĩka Mũrungu nĩ kũhũrũra akahũrũra thĩinĩ wa nda yake haleluya Mũrungu nĩ kũhũrũra akahũrũra thĩinĩ wa nda yake
ndoka miaraho ya umuthi ekwareria mundu umwe urarigwo niki muturire wake wekire ndoka kwareria mundu umwe urarigwo niki kihiko giake giekire ndoka kwareria mundu umwe urarigwo niki maisha make mekire andu aria mathomaga nao riu ni mathire ona ni makinyaneire andu aria maturaga nao ni mathire na ni makinyaneire no we uturaga uthiururukaga handu ho hamwe Jehova Ngai aria miaraho ya umuthi oiga atiriri ati kumeria ni ameririe utonga no ucio wameririe utonga ni kuri thu itagwo yaku Jehova koiga ati kumeria ni ameririe utonga no riri Jehova ndarenda kumenya ameririe mwaka uriku ndarenda kumenya ameririe mweri uriku ndarenda kumenya ameririe wiki iriku no Jehova Ngai oiga atiriri aria mameririe utonga waku aria mameririe kiria wari nakio aria mameririe kiria ungetuika ota uria Ngai aturaga muoyo Jehova oiga atiriri miaraho ya umuthi no nginya macoke gutahika no nginya magitahike thiini wa ritwa ria Jesu githe gutiari mundu wari barabara na ngari na umuthi ndamitwarithagia ngari yaku ni ameririo utonga waku ni wameririo Jehova roiga atiriri acio mameririe ri no nginya mautahike no nginya mautahike ni kuri mundu waturaga na mutumia ni kuri mundu wari na giikaro giake ona ekite uhiki wa kanitha no umuthire gihiko ni kiameririo na undu mwa magegania matini twire baba kindu no kimerio kindu giaku no kiure uthiuga gicarie kuria ugikorwo gi suspect kuria kiri uthiuga giethe kuria ungicira ni kugari itinangagio no kiage tondu giki kia iwo ri uyu aiya ri ni kumeria ameririe na nikwenda witikia atiriri kindu kiarikia kumerio giathie ndari stage yo ingiri ni kuruta ni ruai ni kuria nikwenda witikania hamwe nanie ati kindu kiarikia kumerio ri kiingira thiini wa kindu ri stage yo ingiri ni kurekereria ni kuya tissue na guthie kioro uguo kiria giothe ungikorwo gietha kiameririo ri ndungigikiona ruci gucegerwo igatiriri kumeria ni ameririe utonga kumeria ni ameririe utonga no miaraho ya umuthi ni kwenda ukene na ni kwenda twaririe kimeria ni kwenda twaririe kimeria kia wira waku ni kwenda twaririe kimeria kia biathara yaku ni kwenda twaririe kimeria kiu kiameririe ciana ciaku ni kwenda twaririe kimeria kiu kiameririe thayo waku ni kwenda twaririe kimeria kiu kiameririe githomo giaku no nyenda twaririe kimeria kiu kiameririe visa ria ukiathire nayo murimo waine na miaraho ya umuthi Jehova Ngai ni aragucokeria tondu oiga atiriri thiini wa nda wa kira kiameririe ni aroka kumiururia guoko gwake ri ni araikia nda ya kimeria na ni akuma na kiu kiameririo waine wa umuthi kana miaraho ya umuthi ni kuri mundu urainuka ni kuri mundu uracoka ni kuri mundu gugituka egukorwo oneirwo ni Ngai kira kiameririo ni thu neke giaku kiameririo neke tho ciameririe we kimeria giki o hindi ria mundu yo agire na buroti na akiaja muthiki akiambiriria gwaka kimeria ri gikimeria material gikimeria material cia gwaka ndiraria uhoro wa kimeria na ngeyararia uhoro wa kimeria andu aingi ni mameretie irathimo citu no Jehova oiga atiriri no muhaka macoke kuitahika matahiko-ini maria maratahikwo umuthi matahiko-ini maria maratahikwo umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri kindu kiratahikwo ni ndirenda wigua kanua ka Jehova gagitahika indo ciaku ni kwenda wigua kanua ka Jehova gagitahika utonga waku kiu ameririo ri waine wa umuthi urakiona matahiko-ini kanua ka Jehova ni karatahika kiu wameririo ni imeria kanua ka Jehova ni karatahika kiu wamereirio ni kimeria thiini wa ritwa ria Jesu gutira makani wambiriria gwaka 19k riria mamenyire ni wambiriria gwaka ri no kumeria mameririe
mbia iria wabangite cia gwaka ugukigia murimo mbia ciaku ikemerio ugukigia mathina mbia ciaku ikemerio ugukigia thina mbia ciaku ikemerio hwaine wa umuthi aria mameririe ni wethete muno ni ucaritie muno hara kindu giaku giathire no nduigana gukiona miaraho ya umuthi Jehova njira ngwire atiriri akiugi othe mameririe guoko kwa Jehova ni kuratamburuka thiini wa nda ciao nigetha Jehova Ngai akunengererie no ni atiriri ona Jehova Ngai akirekagereria kiu kiameririo ri no nginya Jehova Ngai akorwo nioi kana Jehova nioi niki giaku kiameririo nioi Jehova matiri ni kuri andu Jehova ni kuri andu mari na indo ciao no Jehova ndoi indo icio ni ciao tondu hindi ria magire indo icio ri matiacindendiketeire Ngai hindi ria magire tukari tu twao ri matiatutwarire kigongona-ini kana agita mundu wa Ngai kana agita muthĩnjĩri Ngai nigetha muthĩnjĩri Ngai ri aneane kindu kiu kwi Ngai amirute kwi mwarabu nigetha amirehe moko-ini maku acoke amitware moko-ini ma Ngai riu ngari iyo ni yaku na Ngai ingihutio ri Jehova no kurarama araramaga na nikio ni kuri andu angi ona tukeragia ati gucokerio kana gutahikirio ri no nginya we mwene wiyuri atiriri giki kiratahiko hwaini wa umuthi ri hihi Jehova Ngai ni akioi akiwanja kiu agurire ri kou akire ri Jehova Ngai ni akioi kana ni giaku ika uguo ona ungitunywo ni broker utindo kira Jehova woi mugunda wakwa ni urorire ndangikuriria ndangiutahikithia rekei twitikire ithuĩ na Jehova indo iria Ngai atuhete Ngai amenyage indo iria atuhete ati ni citũ nake nigetha kindu giaku kiahutio Ngai akararama na nĩ matondu ona ũngĩthi kũrĩa kũhoya rũni tuge wathiĩ banki yo ĩmwe kũhoya rũni ũthiĩ Equity ũthiaga ũkerora ũhoro buku riu mutuike joint nigetha ikorwo ikimenya ni yaku na ni yakwa na bengi iyo na nigetha andu acio ri ndukana more na riu kina kiu kingihutio ri kana wicire kwendia ngari iyo utamamenyithitie ri andu acio no kurarama mangirarama ona ke Jehova hwaini wa umuthi angikorwo ni kuri kindu kiandikitwo hamwe na Ngai angikorwo ni kuri kindu wananengera Ngai angikorwo muturire waku anaunengera Ngai angikorwo indo ciaku anacinengera Ngai na riu ni kumerete kimeria gikameria indo ciaku o ta uria Ngai aturaga muoyo indo icio gutietuka Jehova Ngai aterete we kimeria giki orotahika kiria wameririe agitetwo maritwa maitu thiini wa ritwa ria Jesũ. Hallelujah. Kimeria giki wameririe thayo wa mucii wameririe kihiko kia andu aya wameririe kanitha gaitu wameririe miturire yitu Jehova oiga thiini wa Ayubu 20:15 ati we kimeria giki no nginya utahike kiria we umeretie thiini wa ritwa ria Jesũ. Wow nie kone ni no kuhurira Apostle Job ruhiru wega tondu wa kigo kiega kia miaraho ino amen andu no gukuona makonaga hallelujah ndakwira message iria cioka haha hallelujah andu go celebrate kuria social media amen guko gwa Kameme TV kwina namba ya 21182 ate kigo kia hinya kigo kiega Ngai arokurathima na gwikira maundu mega hallelujah tukuhoera mundu ucio wamereirio kimeria kiu gikemeria indo ciake nayo tarai na ugi wa kumenya atiriri indo ciakwa nani ri gucihe ina security hana atia security no amenya akorwo wina kamugunda kaigire security akorwo wina gakari kaigire security akorwo wina nyumba meigire security ona ciana ciaku cigire security nigetha Ngai akorwo oi na nigetha ingikamerio Jehova akararama amen akoiga kina kiu ameria gitiare gia kumerio no nginya utahike amen uguo kire giothe kiitanitio nawe na ni ukinyitanitie na Ngai na kina security kuma kuri Ngai amen no gigutahikwo tamaririkania namba kana umahe namba yaku ya thimu nigetha mundu riu ngenda guka kuria Karimeri mahoya abate kirimaini ahoye Ngai kuria tugucoka tuhungure kana tuhingure kigongona kinene kuria Ngai araheanire amen nigetha uthamakage kuo thank you Ngai wa muoyo arokurathima Ngai wa muoyo arogwika wega
na ashirika aitu othe a online kaigwa mwaro murathima na romweka wega kuria riu turi na kuria Jehova Ngai aheanite ni haria hakairo stage ya Kairo haria kurigania na Roiro campus na mwena uyu ungi ni Ruasco hau gatagati hena mugunda wa Ngai uretwo Karimeli wakinya kou uka na riu obice cito Jero Martin igukoro kundu kou obice ciakwa Jero igukoro kundu kou na ninguka kwa Magent ni ugakura kwa Magent ni ugakora kwa Magent ugure rangi wa Magent ni toro ni kurabatara nigetho hake wabici yo rangi mwega yes nigetho ni gukeigua wega nigetho tuconorithie kimeria kira kiameretie yes thiini wa ritwa ria Jesũ thank you muno nayo namba yako ya thimu ni tondu maundu matiganite ona ni tondu wa kuhoya na ningi gukiuria Ngai niki na niki kiameririo na kiamereirio ha ni 0716 973 996 076 0716 973 996 hoera kemeria kiu hallelujah nigetha tumagare Jehova we mukihoti wa maundu mothe Ngai wa Israeli Jehova ugaga ndwaraga metha utoi ni kuri arei ithe wa Israeli Jehova we mwihokeku na we mwagiriru Ngai ithe wa kigongona ni kuri mundu koretwo ukirira muturire-ine wake na agacaya muturire-ine wake Ngai ni tondu kiria ari na kio na muturire wake ni wameririo maundu make mothe ni mameririo na makionwo ni shaitani no ni ngukena na ngugoce na ngutie Jehova ni tondu we waririe na kanwa ka Ayubu ukimwira ati kiria giothe akimeretio ni thu Ngai wa matine ni ugugitahikithia Ngai uroikia nda ya kira kimeretie akina kia mundu uyu na nigetha wa matine atahikirwo akioere hwaine wa umuthe athaini wa ritwa ria Ngai Ngai rorathima bandi ino ya Martin wa Janet Ngai wa matine Jesũ ro marathima o mundu na rita riake Ngai rorathima Media Max na Kameme Ngai wa kigongona marathime na umeke wega na ni tondu Jehova mwihokeku ni tukiumagara na ithwe uturathime na ututuge na ni thiini wa ritwa ria Jesũ kigongona gia ndahoya andacokia ngatho ithe tuge amen cokera na bone tondu mundu wenda guthi Karimeli mundu ngienda guka Karimeli na kuna ni guka kwa mahoya kuna ni guka kufunga na Martin ni tukugura mikondoro tuige kundu kou tondu twina nyumba ci hau ni ona gukire mundu ngikugura mikondoro 10 mundu ngikugura mikondoro 10 agure mikondoro 30 agure mikondoro 30 kana mukondoro umwe nigetha andu moke kuhoera kou na ni tugwaka nyamu itagwo rehabilitation center kuni kwega ni undu wa Ngai namba micokere namba yako ya thimu ni 0716 973 996 0716 973 996 thank you shalom haya thank you very much etagwo Apostle Job na tukorogo nake guku na riu no akigwa ithagumia riria arikiriria nario ithagumia riega no wega nguririkania tukiumagara ni kumagara turaimagara hihi we ni renda guthi guthoma kuria ruraya kana hihi ni wiriragiria gukorwo ugithie kundu gitagwo UK Canada kana mabũrũri matiganite na nduri na passport kana visa kana medical kwina mieke ya mawira mieke ya githomo ni maheanaga passport na visa makaheana ndukagwa wina thina aranirie nao akono wende guthi wira kundu kuu wothe aranirie nao namba yo ya thimu nigetha ukorwo ukigia kana ukorwo ugithie wira ni 07202236 na bege ya thimu ni 0769087878 araniria nao nigetha ukorwo uri umwe uguthie wira ucio maraheana kana kumarethanira urukagwo wina thina aikono wenda wira o wothe woka kambuni wetagwo Worth Start ni ugukorwo ukiamukira wira muhotani wa 300 nake we pepi namba ya 919155 goroto kiumagara muhotani wa pepi namba ya 919155 tukoroto kiumagara nigetha tunaye muthenya wa Friday kuria Great Chapel kwa Bishop Jane King'ori ugoka kuria Donny Home muhotani aikorwo eho njikiria na haha my director nigetha nanie ngoro ngimutangatha etagwo Rea Jabi niwe warikia kwamukira mbeca baribari ciringi 300 Rea Jabi niwe warikia kwamukira 300 na Rea Jabi ndikwikana era-inini Rea yo we mwega my sister ndi mwega muno njitagwo Martin wa Janet we mwena uriku ni ndi mwana na ukugatundu kundu wetagwo Gatukuyu Gatukuyu ni ndikuwi kundu kwi macani maingi biu riu he undu weka tabarira-ini ino ya Kigoco Sunday hari undu ndeka weka atia ni ndaingira kwa paybill yo mukuite ya 919155 watuma maita maigana ndekira ciringi 99 watuma maita maigana maita megukinya matatu maita matatu
Rĩu gĩthikĩrĩria Ngai witũ nĩ agũkĩra tondũ uga 100 100 2 3 gũtha ya mũico ya mũico biũ. Thank you Leo witũ. Ucio nĩ mũho. Asante, ucio nĩ mũhotani witũ wa mũico. Twarĩkĩrĩria tabarĩra ĩno Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Nĩ kumagara tũraimagara tuonanei mũthenya wa Friday Ngai witũ enda Tito wa Bethi. Yes. Ngai witũ ndagĩtuonithania mũthenya wa Friday. Nawe ũrathimwo mũno. Kũrĩa Don Home. Nĩkuo tũgakorwo no kwa Bishop Jane King'ori. Amina. Mere kwaheri. Thengio mũno na kĩmeria rĩ. Aga gũcitahĩka rĩ. Ndakwĩra. Nĩ ekũhurũka. Egũtũra agĩte ngata. Na agĩe ngindi. Na ngindi. Arĩa mameririe indo citũ. Macitahĩke matanakorwo. Amen. Amen. Asante sana. Thank you. Royce Mwangi. Yes. Aha. Asanteni sana nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Reke tumagare ũguo. Yes. Na tucemanie Friday. Yeah. Kũrĩa kwa Bishop Dr. Jane King'ori. Yeah. Kũrĩa Don Home. Yeah. Na nĩtũgakena mũno twakuona. Asante. Tukikia ndo my sister. Kyogo na weka student on behalf ya timu ino Sami, thank you Samki, mudogo witwo Bro Base ona mudogo witwo the teacher Mwangi, thank you very much ona mudo wa turekiria ithagumia twakena muno Apostle Joe tumuhure irohero wega. Thank you producer director Kayoro Murathima. Shalom shalom, tuona na muthenya wa Friday twathie. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. You have been prosecuted of delivering.